Tarĩki 4 wa gatatũ oro mwaka, thĩ yothe ĩkoragwo ĩgĩkũngũĩra mũthĩ wa Maengineers. Kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwasco kaunti-inĩ ya Murang'a ĩkĩnyitanĩra na amemba kĩũngano kĩa maengineer gũkũngũĩra mambũra maya. Hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Maragwa ĩrĩa ĩkoragwo macemanĩrio-inĩ ma rũĩ rwa Iratina rwa Maragwa, nĩkuo mambũra maya matabanĩirio na njĩra ya kũhanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 2,000. Daniel Ng'ang'a ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Mwasco augĩte kambuni ciothe cia maĩ gũkũ Murang'a nĩ ikũnyita itemi rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩire na community ya area ĩno ya Maragwa Dam na nĩ twarugũria mũbango wa kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra maĩ, tũgakorwo twĩna maĩ ma ũmũthĩ na ma rũciũ, na nĩ twakorwo twahanda ũmũthĩ hamwe na students mĩtĩ 2,000, no twĩna mũbango wa kũrehe area ĩno mĩtĩ 10,000. Hamwe na maengineer arĩa mekinyĩtie nĩ arutwo arĩa maratwarithia na mbere mathomo ma engineering kuma University ya Dedan Kimathi. Students ni part of community na gũtingĩkorwo kwĩna students gũtarĩ na community. So as a university, part of corporate social responsibility nĩ twagĩrĩire ku observe mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ duty yakwa na maengineer marĩa me area ĩno tũhote kũmenta ciana iria nini cia universities. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩũngano gĩkĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Hana Njeri akiuga engineers gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũka na tabarĩra itiganĩte o hamwe na ũthundũri wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya hamwe na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ndingĩenda kwĩra engineering fraternity ũguo toguo tũnyitanĩire tondũ no ma-engineer maitũ makĩrutaga wĩra o ta damu-inĩ ici rĩ, ũguo tũnyitanĩire na Mwasco tũthiĩ na mbere gũka na miradi na projects iria cingĩkora igĩ-conserve environment ta tree planting. Na kuona ũramati wa ndemu ĩno thukĩirwo kambuni ya Mwasco, mũingĩ nĩ ũroria kambuni ĩno ĩtuĩke ya kũmatambĩria maĩ o hamwe na kũiriga ndemu ĩno. No twĩhoe Mwasco drive agenda ĩyo ya gũka engineers mathime mĩgũnda ĩyo rĩngĩ nĩgetha arĩmi arĩa marekereirie mĩgũnda yao matigatuĩke a kũmena ndemu, o twagĩrĩire kũmĩhĩmbĩria nĩgetha ũteithio wayo tuone. Ngĩribotera Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.